Mweri ũmwe thutha wa igoti itũgĩru gũkindĩra William Ruto ta president wa gatano wa bũrũri, komishoni ya kũrũĩrĩra ihoto cia mũingĩ nĩ itũgĩrĩtie mũingĩ, IEBC na nginya maabitha a borithi nĩ rĩera rĩa thayũ, ũndũ ũrĩa ũranyihĩrĩria wagarari wa ihoto cia mũingĩ. We however find that the elections held in 2022 were comparatively, in relation to past elections, more efficient and transparent, and with fewer human rights violations. Ona kũhana oro ũguo, komishoni nĩ yugĩte harĩ maũndũ magĩrĩire gũtangĩkĩrwo mbere ya gĩthurano kĩa mwaka wa 2027. Ũmwe wamo nĩ ikuũ iria ihanĩkaga mbere, hĩndĩ na nginya thutha wa gĩthurano. Hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka ũyũ, andũ 7 nĩo marakuire kaunti-inĩ cia Gĩthii, West Pokot, Trans Nzoia, Bungoma na Nairobi. 2 were allegedly perpetrated by civilians. 3 were the result of road accidents during political campaigns. And 2 were by unknown assailants. Mamwe ma maũndũ marĩa mangĩ IEBC yũrĩtio ĩke nĩ gũthomithia mũingĩ makĩria igũrũ rĩa bata wa kwĩyandĩkithia na gũthurana, kũhũthia mũtaratara wa mũikia wa kura gũthama kuma ceceni-inĩ ĩmwe ya gũikiria kura na gũthiĩ ĩngĩ. Maabitha IEBC maheo gĩthomo makĩria, mawatho marĩa marũgamĩrĩire ithurano marũmĩrĩrwo, komishoni ya IEBC ĩrĩmĩre mwĩhoko makĩria kuma kũrĩ mũingĩ, na macira marĩa mahutanĩtie na ithurano magatuithanio tene. The court's jurisprudence quite evolved in the 2022 election cycle, as attested in our report. Albeit some court decisions were being given very late in the day, and this affected and had an impact on the planning and logistics of the elections by the IEBC. Ũmwe wa maũndũ marĩa mangĩ komishoni ĩno ya kũrũĩrĩra ihoto ĩmũrĩkĩte nĩ aikia a kura kũhakwo, ikiuga ĩrĩ na ciĩko 193 cia aikia a kura kũhakwo na mbeca na indo ingĩ ta maĩ na nginya mĩtu ya ngima. There were the offers to bribe and they were not even hiding it. That's the sad bit about this bribery issue, is that the politicians were very brazen. They would come out and they wouldn't hide it. And some would just talk of the way I carried a lot of money. I was given money to come and distribute. And this is very, very concerning. Rũhonge rwa borithi naruo nĩ rũtũgĩrĩtio nĩ gũtigĩrĩra gĩthurano kĩu kĩrarĩ na thayũ, maabitha makĩria 150 makĩheo wĩra wa kũgacĩrithia thayũ. Through our liaison office, we worked jointly with IEBC and developed robust training guidance for all levels of our practitioners, purposely to empower them to better perform. At the core of this training guidance was a deliberate focus on democratic, human rights-based and responsive policing paradigm. Komishoni ĩno ya gũtetera ihoto cia mũingĩ ĩrekereirie riboti ĩno ĩrĩ na mwĩhoko atĩ anyiti itemi othe nĩ mekũnyita o mũndũ itemi rĩake, nĩguo gĩthurano tũrorete gĩgakorwo kĩrĩ kĩagĩrĩru makĩria kĩa mwaka ũyũ.